Aruti wĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Uganda House ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora rũirigo rũrũ rũkirimanĩtie kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno na oho magatũngwo nĩ kĩmenyithia gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ũndũ matirarĩha igoti rĩa mĩgũnda nĩrĩo land rates, na kwoguo watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie atĩ rĩrĩa andũ matararĩha igoti rĩu no tuoye ikinya rĩu rĩngĩ na tuthie andũ arĩa maikaraga kũu twambie kũmetia rent. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩrĩa yoete nĩguo gũtindĩkĩrĩria ene mĩako na nyũmba kũrĩhĩra igoti rĩa tĩri. Na tũkĩmenyithia andũ acio tũkĩtũmĩra arĩa twĩna namba ciao messages kũmera ihinda rĩa kũrĩha nĩ rĩrathira. Angĩ nginya thaa ici tũraria andũ aitũ a wĩra me thĩinĩ wa icigo icio twauga makĩheana invoices nginya tũracitwara mĩrango-inĩ ya andũ. No na twĩkĩte ũguo harĩ ona andũ maikarĩte ũguo na matirĩ na ona gesture ya kuga atĩ no moke marĩhe. Kaunti ya Nairobi yugĩte koretwo ĩgĩthiĩ hathara gũkinyanĩria motungata kũrĩ aikari a Nairobi kumana na ũkunderu wa kĩgĩna, kuona ti andũ aingĩ makoragwo magĩtĩkĩra kũruta igoti rĩa tĩri. Nĩ ũru mũno rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ũrakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũtheria Nairobi, mũndũ ũrĩa ũrarĩha rent iyo land rates iyo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkario bangi, no mũndũ ũrĩa wĩ CBD na nĩkuo kwĩna mawĩra na kĩ gĩothe ndararĩha. Nyũmba ici nĩ nyũmba cikomboragwo na nĩ nyũmba cihũire andũ. Rũhonge rwa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩno rugĩte mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere kũrutia rĩu matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi na matiracagũra kana nĩ nyũmba cia biacara kana cia wĩikaro. Nĩ tũgũthiĩ Westlands mĩena ya Runda, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Lavington, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Kitisuru, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Kileleshwa, Kilimani, nĩ tũkũingĩra South Sea, nĩ tũkũingĩra mĩena ya industrial area. Rĩu ũtongoria wa kaunti ĩno ũrathingata ene nyũmba arĩa matakoretwo makĩrĩha igoti rĩa tĩri mekenaiyo kũrĩhanga mĩako yao ĩtanaiyũkio nĩ thirikari ya kaunti, kuona rĩu thirĩ wĩyoranĩrĩirie nginya birioni 50. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.